Mũrĩega andũ a Thubukia, ngeithiai ũguo. O ũrĩa Ngarũiye kugĩte, ndĩ gũkũ ndĩ mũciĩ, no nĩ atĩ Ngarũiya ndoĩ gwitũ wega, tondũ arauga ndĩ wa gwa Kahiga, no niĩ njiarĩirwo na haha handũ hetagwo Mĩroreni. Nĩmũĩ Mĩroreni? Akohe mũndũ wathomagĩra Kĩeni Primary, thomeire Kĩeni Primary ĩyo ĩ Kĩrengero na Kĩeni Secondary. Na ciugo ciakwa no njarie ciugo igĩrĩ tondũ ndingĩkĩaria thutha wa Mũigai kwaria, tondũ nĩ aria maũndũ marĩa mothe ingĩrũgama haha njuge. No no njuge ũguo, ngavana witũ na Mheshimiwa Moses Kuria, tondũ mũkĩrĩ haha, eh, nĩ njikaraga na Mũigai maita maingĩ na ngamwĩra atĩrĩrĩ, mathĩna ma mũini mamenyekaga arĩkia gũkua. Na nĩ ũru mũno mũini ũrĩa ũroka atĩ mathĩna marĩa nyona, mathĩna marĩa ndonaga makĩgererwo kana makĩgererwo nĩ ciana cia andũ arĩa mathire tene, atĩ mathĩna macio nĩmo metereire ciana ciakwa, tondũ thithino ya mũini ndarĩ amĩona na mbeca ciĩho. Skiza, ingĩkũhe example ya Skiza, Skiza ĩtinagio ciringi ĩmwe, ciringi ĩmwe, gatagatĩ wa ciringi ĩmwe 50, 52% cithiaga gwĩ Safaricom. Rĩu ũgakora yarĩa mbeca nyingĩ gũkĩra nginya mbia iria we ũhũthĩrĩte kũruta rwĩmbo rũu. No nĩ twamenya mũico mũico wa maũndũ macio no magakinya mũthenya ũmwe, tondũ Ngai arĩ o kĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Ah, nĩ twaria na ngavana haha na ndamwĩra nĩ tũgũbatara rwĩmbo rwa aini a Thubukia, na akĩnjĩra nĩ egũ sponsor rwĩmbo twĩ naruo hau na Salim Young, ũguo mũrweterere. Thengiũ mũno.